Tenda twarĩrĩrie ũhoro wa ndama wa mobile spares. Mũirĩtu mwĩrutanĩria mũno na mũndũ gwĩtwo Kiengei wa JCM, mwanake nake mwĩrutĩri mũno, mũndũ gwĩtwo Boni. Boni ni brother ya ndama, marutithanagia wĩra. Ndimenyaga kana nĩ Boni wa introduce ndama kũrĩ Kiengei, kana nĩ Kiengei wa introduce ndama Boni kũrĩ Kiengei, kana nĩ ũrĩa gwathire, but the fact remains ũrĩa gwathire nĩ gwathire, na kũrĩ ũndũ ũmwe ingĩhoya Kiengei, tondũ nowe mũthuri gatagatĩ ka maũndũ maya mothe marahanĩka, ũrĩa wacũngĩrĩirie maũndũ mothe gũkahanĩka maya marahanĩka. Kiengei, it is the time that you have to stand as the man of God you are. Ũrũgamie haro ĩno. Gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũtumia ta kuonekana tarĩ we wokĩte gũthũkia mũtũrĩre waku na family yaku kana na maũndũ maku marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ ũĩ wega kana na mũtumia nĩ ũĩ wega hihi niwe wamũkorire ũkĩmwĩra ũrĩa gwaku gwĩ kũru kana ũkĩmwĩra ũrĩa gwaku gwĩ kwega na mũgĩgĩtuma ndũgũ. Unfortunately ndiathire kũraihu kana nĩ agĩthirire kũringana ũrĩa gũkĩrĩ. Boni akoragwo hana tarĩ Gĩkũyũ kiugaga gwathoni gũtirangarangagwo. Mũgĩkũyũ akiuga ũguo rĩ, augaga ũguo akĩra family ya mwanake kana ya mũirĩtu kũrĩa mahikanĩtie. Nĩ tondũ nĩ gũthiaga ũguo nyũngũ ikoragwo, nayo nyũngũ ĩngĩũragwo rĩ, ndwagĩrĩire gũtinda ũgĩceracera kũu, kana ona yaga kũragwo rĩ, nĩ kũrĩ handũ harĩ thiĩ mwaganĩre thoni. Unfortunately Boni nĩ ekorete handũ ta hau, na at the end of the day handũ hatukanĩre mũno, na ndĩra expect kũringana ũrĩa gwathire atĩ ndama no akenerere kuona ũgĩthiĩ ũguo kũrathi. Ndama marutithanagia wĩra na Boni, na ndama nĩwe twakĩonire akĩhingũra nduka icio ya Gĩthũrai na ya Ruiru. She had really invested on them personally, na Kiengei ũgĩthiĩ na ũkĩhingũra nduka ĩyo na ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. I never expected Kiengei, as much as Boni kanitha-inĩ gwaku ũthiĩ ũhingũre kanitha ĩyo. The wisdom tells you as the man of God that you have first, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Boni marĩ rũmwe na sister yake, because now we are talking on a man beyond self and flesh, a man who is preaching the word of God. Ati you have to leave everything and now your intentions are purely on the cross. Ati ona maũndũ marĩa marakũhinyĩrĩria wĩta mũndũ, you can overcome them because you are looking up kũrĩ ũrĩa ũtahotagwo, Jesu Kristo mũthamaki wa thayũ. I expected the first thing that you would have done nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka mũno, kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, mwanake ũyũ woka nĩgetha ngamũhingũrĩra biacara yake rĩ, werũ rĩ, mena ũrũmwe na mũrũ wa nyina. Wamenya ũguo rĩ, nĩ ũngĩramenyire ũrĩa ũgwĩka, na ngĩrakorirwo nĩ warũmĩrĩra ũndũ ũcio wona ndũngĩhotekeka rĩ, ndũngĩathire na Boni nĩ aragũforce gũthiĩ kũhingũra rĩ. I don't think that was the wisest decision to make. Ũngĩatũmire mũhunjia ũmwe wa arĩa wamũrĩte athiĩ ahingũre wĩra ũcio, because you know what you know.